Wabici-inĩ cia Jaramogi Oginga Odinga Foundation kaunti-inĩ ya Nairobi nikuo mũtongoria wa Azimio 1 Kenya Raila Odinga agomanĩte na ahunjia a Ithĩramu kuma kaunti-inĩ ĩno magĩũka kũmwĩrĩra kũrũgama nake. Jalie amani na salama katika nchi yetu. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ itua rĩa igoti itũgĩru rĩgiĩ ngwatanĩro cia andũ a hũra ũmwe nĩrĩmenereirio na njĩra nene, atongoria aya makiuga nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. We condemn in very strong terms and totally reject the ruling of Supreme Court of Kenya on the alleged rights of LGBTQ community. Ni mambo ambayo kama sisi wa Kenya tusiamke na tuseme la, basi mambo ya jamii, mambo ya utu imefika mwisho. Katiba article 45 ukiwa na nafasi uende uangalie. Hiyo ndio ina protect au kukinga familia. Na inasema doa ni ya watu jinsia tofauti, male and female. Kwa hivyo lazima Wakenya wazungumze juu ya swala hili bila uoga, wakijua msimamo ni unless we amend Constitution 2010 juu ya mambo ya jinsia. Mahakama kazi yake ni kuona ya kwamba katika utawala wake serikali haivunji sheria ambayo imewekwa. Lakini sasa mkuu wa mahakama kutengeneza sheria. No matetetie uhoro wa thogora wa iguru wa muturire uria Kenya managerera gũkũ magĩũkĩrĩra ikinya rĩa thirikari ya Kenya Kwanza rĩa kweheria thaĩrĩra iria ciigĩtwo nĩ thirikari hĩtũku. Particular our members are deeply worried about rising cost of school fees, electricity, fuel, unga and other things, and view the withdrawal of previous subsidies as reckless, heartless and irresponsible. Makĩũria Kenya matigetikire kuhinyĩrĩrĩka makirĩte nĩmehĩtĩte gũthiĩ na mbere kuhinyĩrĩria thirikari yoe makinya marĩa magĩrĩire. Fungu 37 ya katiba yetu inaruhusu wa Kenya kufanya kitu ambacho inaitwa picketing, procession, demonstration and striking and petitioning. Maũndũ mangĩ marĩa atongoria aya matetetie ni hamwe na uheani wa mawĩra ma thirikari makiuga mabatie kuheanwo na njĩra ya waragania. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kwa hivyo tusemee tu kwa